Asante sana Mary Gethenji Oceane Jesu na nĩ mũrũthi wa Juda na nĩ akĩrĩte arata aku 10,000 of course or even more kwa wĩna arata 10,000 and I doubt you can't. I doubt you have 10,000 friends. Yes. Arata 10,000 is not a joke. You just have a handful. Arĩa ũĩ na magakũmenya arĩa mũwaine wagĩcoka akiuma hau rĩu ikorwo atĩ rĩu arata nĩ arĩa rĩu ũngĩtuĩka atĩ nĩ andũ ũngĩhota kũrũgamia no heane character ciao. Yes, because character make the man. Yes, wagĩkorwo atĩ nĩ ũkũhota kuga Simon no harĩ we rĩu andũ 10,000 is not a joke. No gũkuo nĩ arakĩkwĩrĩ gũkuonia atĩ nĩ akĩrĩte so many. So many arata aku 10,000. Tondũ rĩu this life now nĩ rakĩbatara rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ gũkĩiguithania na Kristo. Tondũ maũndũ by the way nĩ marateng'era maũndũ marathiĩ mũno. Tondũ ndathoma karũgano kangĩ haha na mĩciĩ ngwĩraga nĩ ndogo mũndũ ũraiga atĩrĩrĩ haha na nĩ mwana auga atĩrĩrĩ nĩ maratonya university Matonya university. Ndiratonya university by the way. University nĩ ndirahingũrwo. Araiga ndathiĩte. Ndatonyete. Nĩ ũndũ waki. Tondũ rĩu rĩ atĩ mũthenya wa Friday rĩ Friday. Yes. Gĩcagi kwao rĩ me hau nja rĩ. Yes. Ũrĩa andũ magĩkoragwo me hau nja kũhurũkanga rĩ na nginya ithe arĩ hau. Yes. Baba wao ona mabangaga ũrĩa megũthiĩ kĩ megũcoka ekũmũtonyia university na ũrĩa rĩu agĩkĩharĩria ndũĩ no nginya ĩkĩrĩhwo ndĩgĩtonyagwo oro ũguo aca ndũngĩtonya moko matheri na nĩ kũrakĩbatara nginya box tũmaũndũ tũingĩ tũrabatarania shopping here and there nĩgetha ũkĩwatonye ũtonye kĩ ũtonye university rĩu akaiga atĩ kana kao rĩ kahĩo kanena nene rĩ gakoretwo atĩ kaima thukuru na rĩu maikarĩte hau nja rĩ gakĩra ithe atĩrĩrĩ baba ndio hiyo nyoka inaingia kwa nyumba nothe marora makĩona gĩtingo gĩkĩa nyoka gĩgĩkate gĩgĩbuĩria nyũmba gĩkĩingĩra nyũmba baba hau ndarĩ acoka kuma hĩndĩ hajairu athiĩte who knows where he is na ndaroya thimũ haciki simu yajulikani aliko thutha wa kwĩrwo nyoka nĩ ingĩra nyũmba ona nĩ mwamĩonire ona ũcio araiga atĩ nĩ onire gĩtongoe gĩkĩnyoka gĩgĩkatĩa gĩgĩbuĩria kũingĩra nyũmba na nĩ meamĩethire na makĩmĩona with help of the neighbors and they killed it they killed the snake and burnt it but the mzee of the house since then has never been seen. Ndacokete ndwara gũkũ agakũrũ kũretwo Teso ndarĩ aroneka kuma hĩndĩ ndarĩ aroneka nĩ ũndũ wa kũigua nyoka nĩ yoneka akĩingĩra nyũmba ngwĩcia ndarĩ na mbeca cia gũtonyia mwana thukuru gwatie nyoka aiga ĩno nĩ chance imejire ta nĩ kupita nayo okorwo rĩu mĩena ĩrĩa kũratuĩka kwĩna nyamũ maretwo kwĩna andũ maretwo Jubaland okorwo kũu nĩ kuo akĩrĩ who knows nĩ arorĩire ndakarĩhe bithi araiga mũndũ ũngĩkorwo nete baba wao ma amwĩre nenda gũthiĩ thukuru gwĩka atĩa gũthiĩ thukuru tondũ rĩu hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ sasa unajua kwa nyumba nani ameachwa mama na nani na watoto na nani hakuna mzee na vyombo na Mungu na Yesu ndio wamebaki huko. Mzee ashafanya nini? Ashaondoka, ashakimbia. Asante.